ni kĩharo-inĩ gĩkĩ Ruto arugũrĩtie mĩhang'o ya kwaranĩria na ahũri biacara kaunti-inĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga atĩ nĩ egũcenjia bũrũri kũgerera mũbango wake wa bottom up. Lakini tunataka mjadala wa siasa ya Kenya iwe juu ya wananchi na uchumi wao na mambo yao ama interest zao, ili tuwe na a balanced engagement. Ruto akiuga atĩ matanya make nĩ kuhe mũndũ wa thĩ hinya wa kũria thirikari ĩrĩa macagũra kũmekĩra marĩa o marenda gwĩkĩrwo. Wakati unaenda kupiga kura, usipige kura bila ya kufikiria, usipige kura kiholela, usipige kura ukifuata mtu mwingine, upige kura ukijua nini katika hiyo kura yako. What are you getting out of your vote? Atongoria arĩa mauma nake makĩũria mũingĩ kũnyita mbaru kĩroto gĩake gĩa gwathana thutha wa mweri wa kanana mwaka ũyũ. Kuwa na mjadala inayosema ambaye rais wetu alituambia yake 10 na ya Ruto 10. Si ndio? Lakini mimi sitaki 10 saa hii. Nataka tuandikiane kwanza hii mkataba ya miaka 5. Nikifaulu kwa hii miaka 5 mniongezee. Lakini nikianguka kwa hii miaka 5 mtafute mtu mwingine. Ai, dogoneke. Dogoneke. Unataka kuingia dogoneke. Namkaribisha tena. Na tena. Aje. Leo turenda muthamaki uyu oke atucokerie coke tulikanire nake muthia tugacemania rurimo twikanire kiara kabo tikwana kiara. Munini wa President William Ruto arauga atĩ gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩa mĩcemanio ĩno na nĩ egũkorwo agĩcera kaunti ciothe gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inoro TV de kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Martin Munene.